President wa Tanzania Samia Suluhu akiamura arũgamĩrĩria honge tiganĩte bũrũri-inĩ ũcio arĩ thingira-inĩ wa iregi onanĩte kwaga kuguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa aratũngio nĩ kũhũndũra ateteri ihoto cia mũingĩ a Kenya na Uganda rĩrĩa mathiĩte gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu akiuga nĩ andũ mathiĩte gũthoga thayũ wa bũrũri. Watu kutoka kwengine wanataka kuja kuvuruga huku ndani. Sasa hii kazi ya kulinda hilo sio yangu peke yangu, wala sio vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, ni sote, kwa sababu wakikosa huku watapita huko kupita mawizara, mashirika yetu, nani watataka kuingia huko kuvuruga. Naomba mkalinde taifa lenu. Na rĩrĩ ndereti ya ihoto cia ateteri ihoto cia mũingĩ ihiũhĩirie ngwatĩro gũkũ na nja wa itoka cia bũrũri, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩkũmithĩtie mĩnyamaro ĩrĩa ĩtũngĩtio ateteri ihoto cia mũingĩ, Boniface Mwangi wa gũkũ bũrũri-inĩ na Agatha Atuhaire wa bũrũri wa Uganda marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. And I get there and the first order is take off your clothes. Before you do anything, there's one who hits me with something on the back, and there's one who violently takes off all my clothes. They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me. You will see some of they handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs. So I think the injuries here would have been worse, but there's this, then there is this. Amerika nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na kũria mabũrũri mothe makĩria ma Afrika ya irathĩro kwera makinya ma kĩwatho arĩa magarara ihoto cia mũingĩ, na oho nĩ yugĩte ũthuthuria baranginyo wambĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka wĩgiĩ kĩhoto kĩa ateteri aya a ihoto cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ateteire thabarĩ yao kiumia kĩhĩtũku gũthiĩ gũthikĩrĩria cira wa Tundu Lissu, akiuga muoroto wao ndwarĩ kwagagia kana kũrũgamia mĩkĩre ya maũndũ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa athing'ĩrĩire mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũhĩmbĩria wĩyathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, tuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania haki ya nchi sao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Ngĩribotera Noro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi.